etekera na kwanza okenywa mae biyo gukira team master kinyaka kwa muthika munene muthianga ni rungu kinya tere muno nego kinyitwo gatene yes tondu gutikomekaga mundu smartire kiureko riri muthenya othire kwira mwana mutumia uhiki wothe imete saruni ri agikaraga thi hakuhi tuko wothe ndaga komethuke ora ni ndĩreciria nyũmba ĩrĩ nyono ikenda ini cia rũcinĩ ngwĩno ndĩngĩũrĩra ini ni nyonete maũndũ mĩcemanio maũndũ marĩa ngereire ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ maingĩ mũno ma guthinio torture ya mental mental torture ni gukoraga uria ndirakora makutonyo maria we ndungite ndacoka ngero tari thukuru ndiretherwo tugimara haje kureka tari mwana na nyina yazebu ni ndirathie ndirutaneirie na ni nguthiru ni kinyetie gicunguruma kia 20 riu ni lecturer mwana wa zebu leo tumeitikia. Thank you. Karibu sana, you're looking very healthy, full of energy. Thank you. I read it from your face. Asante. Omothe ne jo ne gutugutura muno. No hena gacira kaumirite. Atumia ni maruga ni uramatindika muno. No gatugeria thuri. No kamera uria magukorwo makihitha na makiagana. Ati makorerwo mauge hena nyoka yuma area yo ne makuragaga. Riu atumia ni manjirite nguthaithe muno. Uma accommodate kidogo uririkana we wa Wangari ati na wa mahura ni ndirakena muno ati na ndetu wa de mutetezi wa mama kwa hiyo ndio no tugugithie wega. Good to see you, karibu sana. Niere I'm not a council wa thuri kana watumia hati hadu de mushara-ini ora ukigwa mwana wa boy John ni kugeria gutira ogikona hara hatindirwo ri hacokerwo ri na hari uri ngio waho ri hena thina niguo arageria kwa just koguo ndiri andu na mid chauvinist. Yes, I love all people. Oh, thank you. Koguo atumia mamenyage uguo we are always there. Yes, na ngoragwo ngira thuri ure mekohota kumwihitha to ni nyumu akaragio onyo ndirarora cia thuri ndira netumia urahetera matikage depression matigati hiyo ngoro ngera muthuri weka kaundu gatari kega ri uri kumanuva hau ngaruta thureta ya akiri Omari Dunstan ngathondeka riu gukuria do you think right kwa maoni yako riu koguo thuri acio ni ngucokeria tumia acio mariega njugite teitho eriki ithoere kirire thigari cia Irani atiriri muira wa njukeri igai matharaita thi mucoke muikare mici na andu aria mekumare kwa matige gucera nja na mweka uguo ri mutikatinde mugithinika kuya matharaita amu no ihinda inini ndimuthondekere bururi njoke ndimucokerie na tuhingure ndimucokerie na nigukuhingurwo magitua no hanini na ithoere ki titore wale hau mbere wale hale mbere ndo ni mukathoreki ni muthayo ni mufadha ni moesho ni muthayo ni mukathoreki ni mundu wa thayo kana na inyui ona we ngoro-ini yaku riu ndirari mumbara no uyu ithoereki nina ndirahoya guku tukakira kira ndakana twicirie atamburuki guoko gwake kwina hinya uria aratamburukitie Nigeria tondu guku gwito ngiroria kuo guoko ri kwi mundu ungigirwo guku na ni ndimui na ndikuga no kuri ungigirwo ta wa Venezuela agaikaraga aramumenya no ni njuwi no kamanda wake ndaramumenya no ni aramumenya no ndaganirira ni ndiui no ni njuwi no oke ndagiaga mundu akumuramura ithaere kiangĩũkari andũ a gũkũ gwitũ nĩmagĩrĩirwo gũikaraga makoyo nĩronire kĩmera manjũkĩrĩra atĩ baba witũ nĩ Museveni na mandambũrũkia ndorora wĩkũ ũnjũĩrie ndĩraigua wĩ kĩgari na mandambũrũkia mũno nona brother no kaĩ twarora tũtiramenya ndũ cibũ tũtingĩmenya kana cibũ no Museveni tondũ gabicaga nderu ici cia haha na ici ona mũriũ nĩ mwahanana mũno mũho mũriũ nĩwe tũroiga ĩkaĩ ũcoka kumĩra niĩ ndonire andũ mauga we ndũgacoke kuga wĩ wa cibũ atĩ na cingomatha nĩ tuona wabanyu atĩ nĩ ngũgaĩrwo migingo atĩ thiĩ thugũrũ atĩ nĩ ndĩtuĩka president baba akĩhurũka na minister wa intano na ini ngikira mundu hiwa kwaria tondu ndaga general Muhosi angĩigua njia kunjetha ngikara matu makwa memega uguo skiza crowd na tukirana na thuri tatatu matokoretio ni aripo ati twathi kindu kia mbere tukamba kwitia magai riu nda wikira
Mea. What's a president? The question was What I don't buy a movie at there. Moradimo. Amore Maga. Moromea, Davi Maga, the Imagine what the hockey in your movie. Kare mago geteithia kare geteithia Ole rare makina gotire bataraitha no nie ne mongenetie muno ni to ndirogera cai utukuru hoye hurukite uguo ni hihinyaga riu ni nyonetie muno ni gicohi mundu aroraga ukamomodora ni ndakora ndabekire ndaiga ta ngugurukate na mugacokera ringi I think inyuere by the way ona nyo moko mataraitha Eric na kwaje wewe wagire wathi mufiro ucio urathie na kuu no twagithie nawe tugakorwo nawe tondu twina cruise ya mwatha ni ngatigirira White House ni amenya mundu agire kugirwo Kenya amukora agire kugirwo Kenya tondu ni era ya ndio kiale kiana kere ukirwo kutwaragia tena Tracy ya ithueri inyuĩ mũgire kuoyo no wendo nĩ igwa ndĩ mũratũrathimiro mũrĩa thuri na bũrũri maũndũ maingĩ mũthuri nĩ mũrathathimiro nĩ nyakenyua mũnini athuri makinyĩte kuega makinyaka kuguthũkĩrwo mũndũ mona makamũtua nyakenyua rĩ ona gaka atĩ karatuo nyakang'ei Tracy how karegeire gũkĩrĩ makinya marĩa ona kau karegeire kĩrĩ kũnene na mũno nako agikaregera ri karathiri mathuri ini amaundu ambagiria tumia ambagiria ikiro ria makio maundu maya makwendwo na kuhenio na gwika atia hau hatiri ritwa ni gukiania au mau aitwika kang'ei riu ni ndirerirwo ati ni na mwana na nona kang'ei kauri mwana waku kari na nganja hanini no mama tu no ni ginya rio rio rota mwana na otuenie ithe na ithe akorwo muthuri wa kiama hena makinya hau nĩ nguorota baba akororura kwa coke twagikinya nyakinywa-inĩ rĩ rĩu nĩ ta seneta karegeire karegeire gakorogoro gũkũ na karegeire nĩ tuingĩ mũno tondũ rĩu rĩ kang'ei rĩ kauda kwĩ horo wako karegeire karĩ ciana no gatirĩ na mũthuri ko gatingĩtuĩka nyakinywa na gaticoka makio-inĩ na gaticoka kang'ei-inĩ rĩu gaikaraga oro ũguo mĩaka yothe no rĩu nyakinywa nĩ mũtumia ũhikithĩtie na akaruithia na akaracĩrio na mũrũme nĩ mũthuri wa kĩama those are the conditions rĩu nĩ a senator akorwo nĩ mũthuri na bado mũthuri ũcio nĩ wa kĩama we then acoke korwo nĩ aruithĩtie kĩhĩ kahikithia mũirĩtu andũ acio makambĩrĩria hau na gwakorwo nginya mĩhumbĩre yake nĩ yacenjia atumia nyakinywa matihumbaga ũũ ũguo ndĩrona magĩtua nyakinywa gũtirĩ sa we ũngĩtuĩka nyakinywa imetha igũrũ atĩa atumia a nyakinywa nginya mĩhumbĩre yao rĩ ona kamũhecimua nĩ makoragwo na karĩa ka moko maraya rĩu nĩ marika manyinyi kamũhecimua ga nyakinywa ka moko maraya na mareithi kamoko maraya na gakahinga wega biũ koguo rũrigi mũtigana gũcemania naguo aca gũtigana na kĩnyua kĩkĩra nguĩ hana kĩgũtha kĩra thĩinĩ hana kĩgũtha nginya rũrigi ũguo ũtarĩ kũgucia gĩtinya kĩnyua notogwĩka tena bũrũri wagũrũkirio ũngĩkĩhonoka thaa ici we na rũciũ ũkorwo wĩ bishop ũitĩrĩirio maguta hii nĩ Kenya hii nĩ Kenya ona gathe mũguo rĩ thaa ici ũkorwo na ngiri ciake 30 egũtua matura nguru ũmũthĩ marĩa matua mĩaka 70-75 mũthuri ũtangĩkũndũ athiĩ agĩkororera mũgũnda wa gĩthũngũri mũthuri wa matua nguru ndeka maũndũ macio au hena athuri arĩa athuri a kĩama na marũngo mau mangĩ tondũ rĩu rĩ ũkorwo ĩta matura nguru na rutagĩre anake mbũri rĩu ũyũ rĩ arĩtuĩka matura nguru rĩ nĩ mũthuri hinya ũrĩa ũtigaire mwĩrĩ na wa gũcucu hatirĩ kũhihia na gũcucu only Nigeria ndigaru mwĩrĩ rĩu no njikaraga ngĩroraga ngona ndĩreka kaũndũ kangĩamia ndĩ ũkũnene matura nguru ndĩ mũthuri wa horio
gutire kindu kingi twabe tutigana wakira kuma gwaku waigwa na kuhihia tu na gucucu energy kirita no kuhuruka ucio no matura nguru no twicire u gathemba tu no matura nguru muthi tondu mwecimu atari kana samido kana ruwa ile tutawe tondu ina mugambo munene na mwende ni gikuyu kuu ni kunyarara gikuyu kuu ni kunyarara wewe mwega muno tukwendete gikuyu no tutikigutuenya kinyu ucukure kira kamwecimu akauka hana rwari na hambe metha iguru kwa no hatbe metha iguru na ndirathi mubira wa Manchester City na Aston Villa ate de metha iguru na ngema akiuma horio no tuike muthamaki ni ari matatu acira wacirwo ni kiama warema no muthamaki okage wiki tu no ria gutua ni ugu hau no gukinyithio ni mburi cia thuri na me aikiro cia ugikuyu ona inyuetagwo he mutumia nyakinywa ti atumia ya kuruga ngiri asa acio mena hao ni turegeira na tutuki na riu tondu ni muthakana ni wendete tukuo tuguri ndikio tondu ndikire ndona but ne ngikirora marika makure murehumba hatiro no mwe kamuchimwe kama kamaraya should the short sleeve tereke tu tereke gacagwa nena hura muthikabu munene 1 minute ori tukwaririe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme and I think ore tugwika ri unjire muthenya umwe tuke na kego cua imiri nigetha tomburukite maundu tu wega andu mamenye maundu nigetha matikatukanagie maundu hindi na wiguaga ngikwira kana sa Tuesday igiri twariti horo wa the pillars na tuko kohoro ni wa kwari horo wa thuri and we declared in this context ni tukurire we smart yeah by the way no dute ngofia na ndiganirwo githe mutirionete ndo kabe kuruta mutireketie andu atha mugwanja reke mamenyi mionare tugithi kuinekereria home stretch ni tukuruta it's a Louis Vuitton thank you very serious brand thank you very much na mundu wanyandikira message etako majipia ndamumenya shabiki witu akuma Eldoret akajira ngugeithie ndageithika muno ndire kumahitukira one touch nigetha thio rimwe he mundu etako irungu arajiro horwa ni mwe mundu Jamii etako Jamii what Alex ni murata wakwa muno miaka mingi na haha hena mundu etako Dr. Kamau na ni ndagitari wa ng'ombe na ni surgeon na riu ni araigire nginya kabagara kwa jani menyaga kuona ri ni kiroho wake ni wonaga ngui ndimenyaga ni he mundu eragwa ni mundu ati ndakuona ndona ngai kama ndakuona ndona riri uyu akuona onaga ngui aiga na ile cia ngui ajira wira wa kirumba mundu ucio ni tukumubura kuguku ngoja rauga ati hindi murathi engineer ri ugerera neti ukuire ngui iri yani onaga ndari guthukagia wira wa nyambu ciake na mareka mburi nene ona twendie irio cia ng'ombe na irio cia ng'ombe na ngui wathi hau to ni kambuni nene ri we ndirire ndu kugura na koguo nani no njige ngui ciakwa gwaku tondu we ni raheo irio bure cia ngui ngagwira ngui cia roja ni ngagera hau na mutumia itako wapa rira wanyona ndi muthaka banana ndi muthaka hihi uri urona indo ingi tiga nguo raicimbe she was a serious jewelry supplier na ni ahitire muhitwa for the last 15 years ni ukoretwo akindora na ni doriana yes ona tura order ni mabishop ri ni oto supply kana bete the bishop's ring no the one that you kiss the bishop's ring ni akwenda arore nginya gwitu kwa mufia ni twikiraga ni nyonaga afia makira bete ma no na afia indo cia tutiafondaga cia ituma guku tuma rumu icio ndungigereria no endiaga kari cenjirie nginya muthabibu the altar wine maragire riu kuma nja ni acio reke tu tutige gutonyia wa pa hario with due respect pa regera hari ithuĩ tu tũrĩa kwĩyũmia citini ageragwo nĩ mama popu mutheru rio ithuĩ tũtikuagĩra each stage hĩndĩ tũrĩa mũrengo no ume hakinya na Ibaca ngarie na andũ ana tu okĩanagĩrĩra keiro riu ri ngeregere oraini iyo he wakiri ukwendete muno itwa wakiri gogo wa muturi thank you wakiri gogo wow he mundu itwa muheho wa kuria Ruai na he mundu gitwa Grace wa Rugami kuria Texas Dallas na sister ya Muhesh mheshimiwa Sabina Wachege he mundu gitwa na hagwitwa Judy ni wa KU University Hospital na a very good girl and a very good lady na nitwirigite guthi kugeithia mamu wao na mamu wao ni atuke
ndakeneire muno na ndageria kuririkana ritwa ri mutumia ucio Judy ndananyandikira ritwa ria nyina ndariganirwo no mamu wao ni mami witu we are good family friends na ningenaga muno ria ndina issue KU ni arwaga bara citu riu wapa ni akena wapa thank you riu ri andu aria manjaragiria ndi haha ri korwo mama fiona ndi magwete yothe ri ukarikia next Tuesday igona Pastor Charles ndirona Pastor Nicholas Diana ngona mwati wa mwenzetu ngona mwiritu tego su ngona Rosisho UK Bishop Samikei ngona Eliza ngona mwiritu tego Elaine mu Uganda ngona muthurugu to Chawaka Elena Gashomo othe Chawaka rau atiriri wena mutumia yake Grace Mesho-ine na kogani aguraritie nice kwa mutumia yake riu matu Kenya kinywa no ne gwenda Chawaka to my senior brother arore mehumbire akora kwena ndigi kora ndigi ihana kigutha ucio tutiko mutenya kinywa riri uriona ne ya moko maraya ona mugiro ndiragiro kona ya moko maraya ona mudebora tugeta gwikira indo ta icio kigongona-ini wagikiria rurigi mwere-ini waku ro maramono rwakirora na ndukiri thabi demarcations Stacey yake ni roho cio na kenda no kai na ihenya ya gutwika riu wewe ro twike nyakinyua tha ici ukauga ni kiuma thirikari-ini turaka marurigi twe njoku mega steep Joshua Heti Kimani wa Sola kwa jaji adole majira kugeithie kende ni ngeithicio ciothe kugeithie thank you ihota kumachambua othe umuthe urero atuhia na Gen Z andu aria a maitho matune jakara cia maitho matune ne turauga please muthirikane muthuri uyu ena nyakenywa mucie he's a family man jakara cia maitho matune ne ciokirire muiritu ungi na muiritu mutumia tureta riu karegeire tondu ndakiri na guthina amenyekane nako no ni mutumia munini tungei no turi tunini ndo atumia mundu othe wekana atuka mutumia hau riu hari umwe ha wetagwo kihiki yes ya wakimenya yakana gwitu ajira ati ngugeithie muno ndimwire ati wire gathemba atige kunyuaga marima ndinamenya ni haroneirwo no neto adora magiraga kinya mamua are hange hetagwo atia Benrose ni marima utawala uno marima marete haria njerega ni hakirangari haria fansit na no kuhitukira no kuhituka tidwekaga doroga beta hau na mwasi wa Major Donko tirarega patane marima nego itetera patane tu wonekanite no witige guthia hau no urearia ndutige guthie ri igirira account yaku hariwe haria wathianywa hatari marima akariha akondara gura nerekio gura ya marima ara na ukugirira murigo tare waku chemithia depression athathie sidas ategeithia gatheo ya Nyandarua thank you Judy jirikane mamu wete ko nyina wa Edward kana Mrs Gasathi akora gatundu kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta riu ri ona Elizabeth wa Kangethe kore UK I appreciate you all people noreke more Kenya be nyingire haha hutie kaundu kare gwendete kuhutia ni twakinyite handu riri haria tugeragira na mundu gwitwo Chief Master Isaiah chapter 3 verse 2 and 3 hau niho nyendaga turegere no muthuri gutukwaida tafarira eno ya kiugo giki turaragia pillars nigetha Tuesday twambiririe andu makoretwo makijuria muno horo wa cases I am so eager to hear about the cases it will be good it will be deep it will be awesome gairaga tuitiriria maguta muno tutwarana horo ucio oria gututwara umuthi twarithio tiriri nigetha society igweri kira kiambaga kugwa ni pillars and kanda na Bible tondu ni elaborated maundu maingiri ni nawe ni twatariirie na ni tukuhutio ringi ati mundu witagwo mutumia pira egera mundu witagwo mutumia and I'm not talking about age yanya kinyona kangaina ki approach mutumia in another word female wife and not really wife a female mutumia right tondu baby metaka
aka no tondu wa aciari aitu na mami ri ingedress de radio ni njuge akari I will sound vulgar I will sound disrespectful and I'm trained koguo ni nguthira kiugo ni maramenya ni aka no dirage yakwa kwa address mami with that language ngimetaka no tigire nginya shosho adira ngwe mitambo-ini 130 yes ona tumia ngimakira tongori mari minister mari wa office ari na jeshi le address na akari let me call them female kana ando aja mundu ajari agehera society ni korwo gutiri society ni yathira mudrume agehera ona toheri kigo muthuri tuge a man mudrume male and I want to define something here hari utiganu munini muno between male and female and a man no male and man male and man yes rira dokira haria mbere de mugeni ri ujitite itakumenya ni gucoka udindikiririe njikare ri dio ni gukorwo te ni ndiri ukaga every other time guku of which I thank you for that. You see, you're very smart and even my brain is good because he's a genius brain. Thank you. Right. And nedereri ndu kanitha-ini hau guhuteria hanini ungikorwo ni warutaga wira ucoke utige before time taru we wikaga wamemerekia ndukanatige wira uyu uikare oguo watiga thiungi make your mind busy because it's a serious IQ. No gitikira tu no watiga oguo wikaga thaa ici riri uria wena guo thaa ici we muthoni wa kirumba we brain ni ri huthakira haha tondu rucini ruothe hakiri ngorokire ni nguonaga utuko riu ndathi handa ndero ni gicohi the mundereva no nyonagia maundu maku mothe heka ngera nyonirie mukiyingiriria Tracy haha Adams na Tracy ri ni araregaga nake cira ni nguona ka video kau tondu uria arehumbite na guku thiri arana na kamubuto kega karama china topu no ndarora connection igakorwo haria mubuto wa kinya topu ina fiti igire kuma hau haria ekukinya hena gap ndona kindu ohete ngere ico yeterere ni karejiro kwihoko ya haka indo iriku kagueno ikiri itumitwo atia kagima ha iguru ni njiro ikagena na brown gathi njiro ri brown that is tumbo seed yani tumbo that is tumbo seed damaka hindi kirarega kuina where you dance siaka ndore tugokona nya Kenya dollar finest ri ne heria thoro cio ramugia we urarega kuina thina ku kana gaka teka ndokapa uracira ndikota kuina riu urakuina hagia mwanya riu bino gap urokira no vacuum uratindika giti ki uranyita haria handikitwo unyititio gicohira njira wirorere riu rona riu ndaki murecohire ni maundu mariku wendaga kuhe mamutumia uyu mwena Brandon giteo gitigagwo Tuesday madirikania gitio ri wakaje ndumure eke ogwo wikuo ati nda jangika ni ndirauga giteo githira inyanya githira inyanya ka rikuma rucio karona waine egito hamuro kenya mugeke mugucamani na ketha 10 ni kuwere ciria na gitio ni kuonana na ruo ya guteithio ni Ngai na mito ya kwao hii ni moto kubwa hii moto fire moto kubwa huyo ni noma si noma ni moto si moto gitio githira inyanya na ndeka igire ana mo kirakereka kirathikerekete ule turathikerekete ya discipline na gitio na gikirito hehenge gitio nginya engineer itukuja kurira ni kirathia ona ni kireke gitio gikorogeti gihuthiritwo uru ni andu ni undu wakio Tuesday ndikakuheka rogono kama undu birekirwo ondo guku orere twi macakaini ma mami gwitu ri he mundu wi kuu urateka advantage ya gitio ati muhiki mundu muka asa mudurume ati mwana wena miaka na mundu mugima esirite hedio ni ari njega yakwa ya kuyo when the mind is not okay when I'm mourning that's the time he stole Kenya mugiki ina gekia indo nyingi muno cia andu through my name no yes we are handling the matter with the DCI no ne ngakwira
Nwanyita no kabani ire kaba we kuaga rire mundu katige giothe ungikua kiroto kindu kiro 3 hau no kungaira waire father wanyu waire bosi na roja mamu wanyu na kuru ntuge kiro 4 kinyamo kiu rigiathira 5 ni kiathira andu agereke turugamane ya ngiri we simamana na kufa dereva kufa makana haile akone yange weka mawe mbaya ni mbaya mwecheche I don't know kugia now in that element, right, if anyone can sit down, yes, eshirie mugambo uyu witagwo muthoni wa kirubano ukire ri mundu ucio ngikoro etho ya ruriri, yes, mundu nginyita muhunjia anine ri netho ya ruriri, mundu nginyita shipo orage ri netho na security ya bururi, mundu nginyita mubungi orage ri ni mundu tho ya bururi, yes, ana ke itu matengeraga ri ona iritu ya itu tara murata wakwa gwiraga hingo cio thorita she's in my bucket list, right, keep it going na tondu nimetete acia ngona nginya mwashimo bobo wino ndronete ngionia ari guku na kautana goka guku itari kuo ni njagiro guikara ndi murore ndimuria ciuria icio the brain, because I admire him, yes, a man who has been in school for the almost all his life and still reading gwicira fuatite wa Jakoya ginyaka umabwe. Yes. In adutasio no nyendeke guka ona korwo ngine mandira kunywa thigara makandu magaha ojetia kibiriti menda go smoke kamera ni uri mwana ke oreka kia ngaguthukira thigara ciao kibiriti. I love the humility. Wow. Humility. Wow. Adotasio no wega gukorwo ho meho. Makane gutura muro. Yes. Humility. I love that. Wow. I love that. Yes. That makes me be. Wow. Humility. Yes. I have learned something. Thank you very much. Humility. I love something. Not to getio muno, not to nyihie. Humility. Can you imagine? Yes. Muthenya omwe ndikundu na ikuru ite gutinda gugwetana kanitha uri kuri. Twathiete kuina. Ona gatwarira either Nancy Kerie. Something there. Na mujini etagwo Jepe. Hari andu twari nao na wairo magenia ya muthungu wa huje gwetagwo Bishop Illinois Martin aumete Ngeretha aumete US na nie ndigitahi wa ndokathiri ndio nginya US ni nako no ni ndonire muthungu we na ngiciria tondo hoete visa o maita meri horo cio gagari ngigwa tu no tonde ndamuona hakuhi reke ndimugeithie. I was not allowed. Security re yari hau ya muhunjia wa kanitha ucio ri they could not allow me, of which dina nathina na oguo. It is good to protect your guests, tondu ngimenya mundu agoka kugeithia mugeni waku ekiatia no ni ndahoyaga Ngai andeithie uria ngunyita muthuri ucio. You know what happened? Akihunjia kibungo gigituika keigoti gutiri mundu woire na watindire ni ngiukira ngithi nginya hari kibungo kiri ngioya ngikara thi nakio rira ikarire thi gutari kunywa kajuici uria muhunjia ikara thi kaira ndo meke o uri ngimutwarira ngimura giki ni kibungo giaku akenyitaniria na kibungo na guoko akijira na guikaira hari hahunjia no ni nyonire wokira to ni nyonire kibungo gikigwa no ndinamenya wokira wathiku ngimura nikio ngwega kuhunjia akijira you are very humble man akenyita guoko akijira ndagwathiriria ndakuhingurira njira ciothe cituika itua mundu minister wa international Ngai agathie nawe ndandu guthia kinjita akijira ndina mwanake wakwa wa miaka 16 uingiriire drugs na tondu ndaigwa wewe kancelari ni ngwenda ukaniria mwana ucio wakwa we mwene America haya feelings cia America hindi hori ni kuigua guo ri ndarukaga kinya na mutwe ndakunye kuri hagite gia thutha giothe kia ngari ya nuclear mororaini ngeino katone ndeto America. You know there was no connection, tolerary ane namba yake negerwo ri the host refused, so he never contacted me again. I could never get another Bishop Pius Muiru destiny connector. Ugo niguo twatherire muthenya witu mu. Wow. Bishop Pius Muiru ri akindumira thungu mari gwake tondu mari ingiri nyatugaire huje maigana ona mamuteithie ku host on Sunday togwane na conference on that Sunday mutumia ora watumirwo kuri nie na muthungu wa Ireland aikarite thina ngocira ni andu mutumia mutungu na like maguru makendo ni maibu either ni ndo wago kana ndege kana ndara amenyira riara. I went there gira muiritu wakwa ayuirie mai kanitha-ini anjekirire kirai ekira kirai ni ndathire namo ngioya maguta moyo no itingikira mai-ini mau ngimura mutungatiri ndenda kuhambia maguru maya akijira you washing ngimura no I believe uthambio kwa mai na maguta ni mekuiba kana still you keep your anointing na no akijira have never seen that. I just wiped her legs. She was not swelling anymore. Rita mudharu gambira tha icio hwaini na mutumia mwega akinjita anjuririe atiriri
ndenda kwera kanitha uyu gukurekie tondu ni uguthie wow andu aya mwitikira kurekereria mundu ni akunja guthie muno and you know exactly what I'm telling you I'm telling you ashirika itu magithikagiria ona senator that week when Pastor Kimaumageria magithie I met her later in London. Wow. Yeah. Okay, jigothie. That's how I got my visa. Amen. Yeah. Ndamukoria hindi mwe through still connection ya Bishop Pius Mungu. Akijora uria ndira behave no ndiraria na andu na ne okire githomo kina thungu na gikuyu no wari muthungu kutukunyona tu anjurire turutuma hauja weri tunironeka we mundu sharp na mugiri na nironeka ta we mundu ureciria muno ri ina torabanga muno ri where how do you survive in Africa? Wow. How have you survived in Africa? Gemwera na undu mwe tu ndoire njikaga leading people's face. Damura my work is leading people's face. Ndamutukania akija what are you saying? Gemura now I'm approaching it psychologically. Yeah. Ndio ngo thoma uthio wa mundu. Urenda ati. Direta. Ugatwarana na mudi wake. Iyo ni kosi yakwa. Akija hotels, Gemura making friends. Wow. Every time I wake up in a day, I make a friend. Wow. Mutumi ucio thira to ine kidaugire. But my meaning, my heart was seeing what I am. Nginya gukorora uthio guorira wokire kwa we mwene we muthoniri ria mbere. Na gukana ngari ndungu muno. Na ne twari shuguri cia kuingata governor watunyarire te nyandarwa. Muokete inyuothe ndakurora uguo tondu ndakuonire close. That was the first time. Ndio ngenda kugana kwa 2022. Imagine. Ndio katutura aterere. You mean this is the lady? And why is she just okana ngari hano uguo ona nginya ne arahura metha makiria misere hau nanya yani I could not imagine ate uroka hau nginya aini ya gatutura mahuragira haria maraikara te kweheria musere. I just watched and I said, this lady can be good. Wow. That's from there we started talking. Right. And thank God you didn't fear to give me your number. Hemo do rume gihena boso kyo chokyo hamura na ndukahura yo tukuona thura yake no ni andu aganirio ndu na ni no ndaguthomira kona we mundu mwega now when we are efforts issue ginya goda kugwetera tochaini tuure they happen by those things. Being humble and being somebody who is a pillar of something. On this topic I want to add this. As read with. I want to say this. Even you yourself, to be somebody, you must believe in somebody that has called you. I must believe in me Modoni. Wow. And don't call her you. Don't want you to Mudomega. The somebody. The somebody who is in me. Who is in me. Yes. That somebody there. Uriaragia nake. Heso shomwe mwana kemo ahurukire gatene. Doka wini ni oguo na donirio we ne my father. Mundu wandeithirie ingemwita baba nginya wini ni agitumaga twika mundu na ngwenda gukwira ni nduitwo guo ni andu ukimenya kigia baba wini ni jinwa yuni Queen Jane acio nio matumire ngakorwo Bishop Ismailo Mama Julia Kibarabara no na thondeketwo ni andu guo panel beating. Wow. Now I want to tell you ndĩrandĩkire ũndũ atĩ nĩ ndatega blame andu na ndatigire blame others rĩu ndĩrandiru na ũyũ we ĩcio gĩcicio-inĩ thio mũrore he muthoni ũngĩ ũtarĩ wona we thio muone hau na ti hĩndĩ makeups kana kĩ rũgama wone muthoni and you can be able to talk to her and blame her na kwĩna he mwanake ndonetio nĩ kĩgia wainaga rwĩmbo narĩ wakiri ũrainagwo atĩ gĩcicio wĩ maheni ũhenagia cũcũ atĩ no mũirĩtu gĩcicio wĩ maheni rĩu ũcio tondũ eraga gĩcicio ũrĩa kĩahenirie cũwe ngwĩciria roriga gĩcicio-inĩ mwanake ũcio akĩanjia gwĩciria although nĩ akuire later on na rĩ mũini mũnene wa Rĩmuru I think so if I'm not wrong and when you start talking to somebody ucio witagwo muthoni and when I use the name muthoni ndĩrahũthĩra tondũ we wĩ haha ndingĩhota kũhũthĩra andũ angĩ nĩgetha matikanjie mbara ndĩrĩ onira rĩu kwĩna nginya mawakiri na igoti nĩ njĩtwo igoti-inĩ hwaĩ-inĩ nĩ na andũ aingĩ rĩu mũno nĩ gwĩkora igoti-inĩ no nĩ marika marĩa mahotaga kũingĩra magoti-inĩ na nĩ wega gwĩtĩkĩra ũguo now ũngĩikara hau wĩra ũrĩa ũguo wĩ muthoni-rĩ nĩ ũkamenya mbere na rĩu nĩ rĩ mwega
na nĩ ũkahota gwĩciria thutha ũyũ nĩ kũ ngakorwo. So you have to protect that person, that someone in me, that someone in you. Thank you. Make that someone be right. Nigetha watuĩka be, you put your ambitions haha mbere. Wow. Niki mũndũ ndĩrona gĩcicio-inĩ wĩtagwo mũthoni wa kĩrumba ena ndiri ũũ niki arenda niki athita hau nĩ mũndũ aroraga kauga mũthoni ũyũ nĩ angĩagũrĩrwo ndawa. Wow. Mũthoni ũyũ nĩ angĩhakire pods. Mũthoni ũyũ nĩ kũbaka nĩ agũthondeka tũrwara. Mũthoni ũyũ no ekĩre nguo ĩno nĩ anyihia ikeno. Mũthoni ũyũ nyihia ikeno no arimiti arata no limiti ikira ihingo na no empty bag ciaku iria ikuĩte gĩko. You know, sometimes we call people friends. Yes. We carry unnecessary baggages. Offload. Like in njũru like chokoras. Nĩ kona kibagi kinene no nĩ gĩko gĩ thĩinĩ na ngamu. If you are not a chokora, those are sons and daughters there. I thank God amwe no makaumĩra. Noguo. Empty the toxicity. The toxicity ĩrĩa ĩkuĩtwo hau rĩ. Indo icio thũkanu icio rĩ. Waciĩta andũ. Toxicity. Yes. Katheba no hote kuga kiugo kiu. Thumu. Toxicity. We menyerera kiugo kingituma mundu arume rurimi. Ningogereti kenda kunuma. Toxicity no iyo ire bagi. Yes. Kindu giothe kihutĩtie mwĩrĩ waku. Na nĩbio gĩkuĩte. Mĩrigo. Kina contact na your skin. Thumu. Thumu no ũrĩ ndwaria. You know, ũngĩigĩrĩra kĩndũ ha mũgongo rĩ. Kina communication nawe. Kira tũrĩkĩria nguo-inĩ gatonya mwĩrĩ-inĩ. Na wĩtĩkie korwo kĩkuĩtwo nginya mwĩrĩ-inĩ rĩ, kĩ mũtwe. Tarũ ngĩkorwo na bagi ĩrĩa yaku nyitĩte na guoko, already we nĩwe athi. Yes. No mĩhe athi. Hau he mbia, he kĩbandĩ, indo icio ciothe ci mũtwe, na athi yacio aranyitanithio nĩ guoko. We have the contact. Nake mũndũ wothe ũkuĩte bagi unnecessarily kana ĩkuĩte gĩko rĩ, gĩko kĩu nĩ kĩingĩraga thĩinĩ wake na gĩkaingĩra hakiri-inĩ. Brain. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa wa kũmenya what contacts your body. Tarũ kande no ĩtagwo Simeon Mũkurene. In my understanding, I always say so. In my understanding, in my blessings. Simon Mũkurene atamanirie na andũ arĩa manyitete Jesu Kristo mamuhũrĩte mũno na makamũhũra pio nguo ĩgatarũkanga makamũkĩra thũmbĩ ya mĩigua and then nĩ mũnogu pio tondũ mũtharaba ũyũ rĩ nĩ watũmaga agwe. It was torture. Na ningĩ nĩ torture nene tondũ ona nĩ mũhũre nĩ mũhũtu nĩ mũnyotu makiona Simeon Mũkurene makimũrũgamia one tondũ nĩ mũndũ wa kuma na kũndũ kũngĩ na ũrĩa ũtuĩria na ũrie father Mũrira yakorwo ũrĩa Paris yake kana arĩa kwanywe nĩ mũthuri mwega ona father arĩa angĩ nĩ arataitwo Musa na acio angĩ na acio tondũ nĩ athiu mũno you know Catholics nĩ magĩthomaga Bible ihinda inene rĩ cukuru ya gũgĩtuĩka mĩaka 7 ĩgatuĩka mũfather rĩ na ningĩ Ngai akamateithia magĩkorwo hinda inene me free. Batirĩ na mathĩna ma mĩcina thukuru na bithi ithuĩ no makwĩre mahero indo maingĩ mũno. But I would love to tell you Mũkurene ndarĩ wa kũu arĩ mũndũ umĩte nĩ mũki andũ a Mombasa magũtaga mbara mũtoka mbara narĩ nĩntepũreka wota arĩ mũndũ mũirũ. He was not on that race. Koguo in the aim ya gũtocha mũndũ ũyũ mũirũ umĩte mũgũnda akuithie mũtharaba, it was by force. Na matingĩakuithirie mũndũ mwerũ tao maigĩrĩire ũyũ mũirũ ũyũ tarĩ wa kwao no matiamenyaga mũtharaba ũyũ rĩ mĩtũnda ĩrĩa Mwathani ahũrĩtwo na iboko rĩ nĩ wahutĩtie thakame ĩrĩa ĩ mwĩrĩ wake. Moya mũtharaba ũrĩa maigĩrĩra Simon Mũkurene agĩire na direct contact of blood ithuĩ tũhonokagio nĩ thakame ya Jesu by faith. We yarĩ mwĩrĩ-inĩ ĩrĩa yarĩ mũtharaba-inĩ wa mũkomeire ũguo. I learned something. In his mind something turned. Salvation came directly to him. By the blood that he touched. Ithuĩ nĩ mũtharaba ũcio tũkuaga ona mĩtharaba nĩ ũkĩonaga ithuĩ wa bishop ona korwo tũtikuaga ũyũ mũnene tondũ gũthiaga hĩndĩ mwena njĩra ya mũtharaba rĩ ithuĩ ngingo ona njagire gũka nayo tondũ ndikĩrĩ mitha gũkũ na he mwanake ũranyandĩkĩire ndirĩ mitha niĩ he mwanake ũranyandĩkĩire hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha arandĩka kaũndũ agaretagwo Nganyaribũ akauga atĩ tarĩ kũnyoria ucio nĩ bishop wĩna chain ngingo. Ndathikĩrĩria ũrĩa aria ndarora ndĩrona thĩna wake rĩ nĩ nyina kwaga gwĩkĩra icũhĩ ndakorire guoko gĩko thĩna wake nĩ arimũ
arema muthomithagia mutiari icuhi mutiari indo moko ina wa gatatu ni ithe ngero na ithe mwenje ndejetwa kona wa kana ndajitie gwetha indo amenya murio wa ukorwo nacio ndarora mwanake ucio ndauga atiriri pore kwani ciarirwo ri no ta gwitu nda kuri mami na gitambaya na mami ndari kirambete na agicoka kigurirwo thaa kure to disco twekago ngimufundithia kumenya imwe ciothe igwaga na gikuyu na thaa yake ndigacenjio gutia 10 pm kwira mami uguo ni mukuhitania ria kwa 10 ni thaa 10 ni mami na kinyo nithie tumartuwe no maria mangijokete kumenya ri it is trying to fight to be better right. And now when you see a man avoided thimu na credit ariri horo wa jini ngingo ya mundu ri no hote ginya thimu yake ndigikinya bei ya kiara giki kia bete mwetu tukaya athuri gitio na ndu akora muthuri tani handu aringa cuba inya ri anyua cuba inya neti engi anyua agatano ri na wewe gathemba ri no kuhangora hana na Nairobi ukiugeria naku kurio ri waikara hara wetia ta cia muthuri onawe onayo inya ni muthuri no kurehera nyumba okuta matatuko muthuri akuingira hawe na ngari iruki we ndogo kurirwo na hario kiro gethora 10 gethora ya cie ngoja tigawe tu atathuri bebe tu 5 atone athuri manyua ithano unywe nawe watigia ki watigia ki watigeria ngeke dunywa imwe ukihure werwo kinye mucie tondu na nwe wetereirwo mutumia ongetwo ri gathira newe sapa tereire ukena kindu na ndera mwana iria rio tuki na mau ni maisha maritu na ni mutogerete mwanake tucio kona ngoro-ini yake ni athina buri sene taratheka kagaragara gugu riu no aririe guku ngenda-ini tondu ena kihohe ndirakuigua ni acinite kirigire fisi igire no ni arakitheka hau uka wega mitambo-ini nao ukikona wikiritwo guo mwana mundu arakara niguo na njakaga ucio no akirumba you know those people ina wi mutwe-ini ndonire mamu wao ndonire baba wao ndonire muru wa nyina agika maundu ta mau munya njirite atiriri na nigucokero ringi kahi gothe gatari ithe ri gaceraga na karia kari ithe nigetha haria gekuhurirwo ri ukamenya ni ungiahurwo kona we ni uri thoguo mehia mawone kahurwo ri menyaga nimo mahuranagirwo ona utari muhurito gutiri thoguo agukuhura so ukikona andu marathie wega ri utana mamena no tana rumari walk to them na ri wahota gukamenya njwirite yo yaku na hende ukoina horere kandu mone njwiri yo to nengeretie kuiguithia andu aingi muno horo ati njwiri yo ti ya gwikirwo ni yaku ya guciarwo nayo 207 yes iyo ni njwiri na kindu miaka 94 na 4.13 muno gikiro kiogothe nywele ukishoka gitindikwo muno ni andu it will not be good. I am coming back to my topic. When you catch on or you put that in kuhura urihuraga everything that comes your way mdomo uliponza kichwa ikodia kanwa kedagia mutwe kedagia kigwe gatinio aya akikorwo ni kindu wahura na kanwa ri gitire na contact nawe muthereba wa Jesu ri wima ndicedini cia Simon mukurene wamuhe contact of the tones of the blood tuthakame twa mwiri ona ti nyingi no tunini no we nawe woya indo ciene waigirira uruine wona mundu waruma mutongoria waruma mundu mutongu ati garia mundu ingirite gicagi kwanyu no ithukire ukauga ni Amazon kire ndu matika kuriria hau na kwanyu na jeni gutigathio ringi muno ndire mwana rokite na garia hana ate you see we have these people when you keep on killing maundu maria mothe marugamagia andu ri when we eradicate na tweherie models aria makoragwo me models ati muthoni ugerete na kure kwanyu kina ngofu ukahitukira mathukuru maria mekou ciana ikona ngari makuga makeririria ni ndu wa muhunjio mwe wokite kanitha gwitu tene de Sunday school akire na ngari to Mazda ni ndendire Mazda kinya nyandika ke kinya thi handu tono no morimu twandike kindu katika Mazda he my brother wa nikinemire kinya anyurugia na ritwa riu kinya nje taka de nyumba we Mazda we ndore Mazda na neke gwe I have never bought one no ngari cio ni ndiciririirie muno na ni ndiragenio muno ni cio ndahitukana cio bara tondu hana thaisi Mazda ni weraria guku ngari ndungihitukana na ngari 10 hatari ithatu no when I see this na ngainya cio kire ke muthemba ngiri but I had contact with loving what I saw Gigiana contact yao ya kila dirona dwarumire I never cast you never killed I never killed I loved if we continue now tukanyita moini tukoraga dio kana andu nimekaga mathabu magokorwo thini wa community tutari na andu tacio they are not employed by anyone
marihago kwendia CD iria twendagia na cassette riu ni kwendia skiza na thirikari ndia kirorera aini hau wega ona maundu maria Uhuru Kenyatta augite meko eta mathukanirio kuma na iguru. I wish ona yo kwene ari kirora maundu mau ihinda rira Ngai ari kumuteithia. But tawicirie theno ona tukirita na we mumemereki wa ihinda ate gutari ndemethio Kenya Asha Kikuyu community tutari ndemethio. Can you imagine tutari murugami Elijah murugami Anastasia Karaja kama tutire tamenya we tutire tutari beti bayo imagine na titafari mari you never come back negothie why you netari ku tutari makifi tutari makifi na muzitu yo wito olmete ogada wayine guku muno wakurire jira na Chimbalonza imagine tabishire docho the dagweta na leta kwethete kinya Sami Muraya makifi ne momo imagine docho mete rini na guku thi George Wajaro imagine nari atutigirio ri firirida no guo Ngai take imagine ona meri 5 ri urathi gukinya kuma betia tutiga niki kigituma ya tutigetie aria matoetwo ni gikuo we are just cursing we are just destroying we are just killing we are doing witchcraft you know you cannot open uhigure radio yaku kameme matha maria kwi dumo matha maria kwi mugithi na ke then you are listening to us tejigure kimundu kiu rubaro kira horo ndera Ngai arokwa ndakana ona Ngai magirokwa o atania ndathire ndacidi ona nginya na kiacia ona dada ko magaitheri hau da seji ngegirio nena kiacia mathia nao magui mau why all that Samido ri aguthini anaki Samido ona ngithimo na kilo cigana tamaka kauga tinge kinya 56 50 Samido ni kindu kilo 38 au 36 na soka gatunywa bia ciarora andu ararora yarakira timure hene gutunyi ugicoka gwika mundu tocio guo niki umumenera ki by the way tondu ni kira ngienda ya Samido muno ri ni anyita ngiteo najia kwaria akeina ri he talks much ni addressaga a lot you see when you don't have such a person na higumura kenera kimakweli who are you then tutare na kamoko atugucirie kigeto kinanda tawicirie ate wa igira TV ni ukirorera andu aria metagwo papa cirandura you know even communist mundu tocio what are we doing for real katutagige nando mene mecia kurathima let come the other end ate no gukorwo mama arimu ni mahurwo na tia gasi maumirite haha kuga mongererwo shiringi na mimi matitegewe na korori tamuthera magana 5 ukikama thafu magoma ni 5 kana ngiri onongerwo mucari-ini wake kangerwo ngiri na ikarutwo maundu mau na tumenya umirite mwahure mwarimu na tia gas mbere ya ciana what are we doing niki giacenjirie mso kuma twi ciana tweragwo ni mwarimu wana ni hoga twika ki ukoga policeman baici ni ukorio mwana no mwe tigera kuigua horo wa borithi icio kiwira kiu niki yake giko nikikitwo uru and they are good people very good very good no police no peace ni danyitirwo ni muthigari hindi imwe muthuri muru muno ona riu ngucia ngofia no ni ndiki nyamure one tumionire rutwo nongera ni kuo no ringi ndemiga ni kurehire githeke gya guthigina ndirahoka tiresi can you imagine danyitwo ni muthigari witigiritwo jogoro ndi hindi yo ndikumugweta haha Bensuda kina thutha gwetagwo sang muru muno anyitaga matatu ta ithano wiki na ni munene na ti muthigari wa kawaida ni mundu senior ndakora hari andu gamirie tondu arugamite matatu ta ithatu inya akirugamia ngari yo ndari na Mercedes Benz ina namba ndune arugamia uguo ngirugama andu matatu manjikaga ndothie ndore we tuthie urarugama ki we ni mjengo umesimamia huyo nani gweka ati ngari ya mbere ndingia nyongoire agiuka kingira mwana ungi kingira tuthie irimani ngimenya nani riu ni ngwihonokia ni igite uguo ndajiririo kurira na ndiragire kafiu Magini makinyuruka tari actor. Na ndato thia ngari ndamura akijoria kijana. Uko na shida? Ngimura akijua ni nini shida yako? Ngimura ni shida kubwa. Bibi amepotea ama nini? Geruta gari fara. Kama stage ile next. Ngimura nataka tu nisaidie. Yuko na uwezo na nguvu pia. Nipige risasi. Niondoke hii dunia. I want to go home. I want to be alone. Let me go. Get a kiss. Get you go. Safi. Get you go.
wetere oratho ni huyu afande akijira tere you know you are like my son you are like my son I see you have a problem you have depression can you please ignore that I'm a police officer talk to me like your father ndio na muthigari ugite ugu ajire ojaririe tatho we mwana kama ciana dikira ciana ciakwa ndakwira ndukani address ta borithi ndenda kumenya ni thina uriku yi gwaku ukimwira atia akijuria ni gwaku ngimura ni kwangu eke waka akijuria nini ngimura miezi miwili ilipita kali yako ilianguka ndio na pajara ya gwite ilipoanguka ikawa kuwa na mashida nyingi hata kuweka igari ingine number plate sijakuwa na pesa na sahi nakimbia mahali kuna jambo la dharura lazima ningetoka na hii sasa ile mambo na kusaidia ni mambo hata siwezi kuelezea wewe nipige risasi acha nikupe akina bibi yako ako wai kama ako wapi kwa December ini alikuwa Maragwa kiujuri ako wapi ako kwao aliondoka akaenda kwa mamake na watoto muthigari ndanyita ni thigo kwa mari akija akija fanya hivi ushaikuwa na shida kama hiyo ngemura wakati nililala mata hospital juu ya kuumwa na kichwa na imeanza sasa hivi tu gari imeanguka watoto na bibi wako nyumbani na mimi niko peke yangu niko na gari haina namba ya Kenya nimefanya makosa ya traffic afande ni kama nimekudharau na sasa niko hapa na shida hiyo ingine na hata sijui nitendo shauri ni tu mimi nikapumzika biguni acho kilimo iko kina magana matano itera magana mama jana to kwa na tumare kwa elimu si kwa dawasi ko si very busy isi cia muthikafu cigoka haha yes agatuiga busy riu nona hiana mojenzi welcome out ate matonyo maya no matigerwo ti master nywe na mocai rucio can you imagine no hakiri cingituika ate no gucunga ciarikia Sunday ate ihurukite ugo cigoireka ngoma ndangenda atapiga block you're looking amazing I love this thank you riu arira ri tondu muborithi ucio ni akumenyithio ni Miri wa Weru Miri wa Weru riu ni mucid wa haha munene muno wa cyber Central na araumire starehe ni marenda kuigua gacira kau tondu marauga criminal cases itithiraga they can be revisited they can revisit that thank you afande Miri wa Weru nundu wa mieri yo waria na baba wageithike kuria ndeia na geithike baba no Miri we mwene CID DCI munene ndamurugamia giathi mweri umwe ndarugamia giathi giake nyoke umburi wakuga ati criminal cases ate okari no rutire muthikabu munene cira ndakidekira mundu muthigari ari kopro ari mundu munene we no ri handu he undu ndendaka guthoma tondu matuko maria tuikarite nawe ri close tukiwaka hamwe ri I truly know you know I'm a man of books yeah. Oh, that's why I'm telling you your brain is a whole I don't know cabin and also anything happens around me is a lesson koguo hari undu ngoragwo ngita kumenya nindaka kumenya muthuri uyu ri tondu ni andugamirie na tutire turaria ona ndanjirite anyita ni undu wa ngari ni twagucenjeria kamero before Gio ni arehe thina muingi muno ate turenda gugutwara kwa Uhuru Baro na we uhiana andu aria marathi kwa NASA riu ni twacenjia twekira black we listen to our listeners aikoroka mukau kwa mana thina ri imagine ni wekaga kiehe na ni andu mena kuria Saudi mararumana nginya maragitweta ati ngoma can you imagine kanya mukau sponge ni twagithengia ni keherio gitwete iraika twaga iri maria nduma twahera ngoma twete iraika ri na twagacenjia they speak we do it it's good nyama tutwete andu oya ko gitu ni ndikenaga nio ona mahetiirie ngorogoro ngitheka na ndi mahetiirie mangiragiriria muno na tondu ni tuhitagia tondu ni na mahetiiria ri magone andu makirite atano acha tondu Nairobi yothe ri ona theno yothe ni njui thu ciakwa Kenya yothe toto menetwo na andu 50 which is all right America ni ana Germany ni 3 UK ni umwe arema menete ndo ho fiu Belgium menetwo na mundu ni eri aromeka na hene hiki fans
Ona di majederiko. South Africa ni ana. Yes. Yani is a total of area makinya kido 87 out of 20-30 million. They are the ina milioni kido 800. No area mato aruga roro ruito is about 30 million. About that meneto ne do 84. You're good enough. Asio mejuga ne. Ona gaia ke meneto ne andu maiga nona. Niwe kila mekaga ndo cimenaga mundu. Nio makoroka kira githini. Magato adrenaline haice. Yes. Na nikionaga andu ara mathia gutengera ni undu ramenya uyu ni hiti, uyu ni hiti. Taro ukarora 100 meters. Ino ni gurudio ni gurudi. Na ma silver na mwi hamwe. Ni jugaga na mari hinya. Can you imagine wera inini na onerote set imagine na ne dhahabu theri aya muracindana nao wonaga othe makoma kihuma Arvin atanathie ruraya ndamuragirwa kiundu kiu akanjira thini wa muthako iko pressure iri heya mundu kuhingiriria riera rira gigutuma amanuve guthie na ginya mundu rohuraga penalty akona pressure no ahure ngoro no turio na ithue tugitwo haria tugeithanie action session haria onaga ndategera guo ndigu atangumbuka ndina ngoma tangume riu ndathi haria I can either laugh or cry kana haraganie wira riu hau ri very serious haria makoro marete kimuthoni kiria kio ni na wamenya mauma akimuthoni me haha ri makokuongerera adrenaline riu ginyanya mwana ne hingukaga guo ikahiguka akio gwithie ginya microphone ona nikio ni ngenaga kwanja ruo githina kuma rori-ini uria wikiraga ne wega ici ngino igwe riu ri pressure no ya iyo tukoragwo no that ya kumaka uye kugate me online hau wetereire ngai tu ona ma set hau ni ngai wapikelele ngoma ikiugaga we bide her ne kuhore ne kure ne manyitwo ne kuharagane wamenya oguo haria muco uiguaga rwimbo rwa taifa ne ithuĩ tuaya aya nyonaga ndaito mahĩtũkĩte athũngũra njiguaga wega taki njũĩ athũngũ matunyeraire ona no haria World Cup irathi kwao abengira wakĩrwo kaimbaga na kĩnũngi tagwaro wa thũngũ ni na engineer magaikaba macinarĩ ure ona ni wega kugia na business associate ni tumomererie ni undu wa athungu aria mahikitie iritu itu na wanatumia chemical hiyo business legit ure tumende tu tone matuciarire akiama a Esther na Baumbak riu ni ndaroraga riri muthigari uyu ni ngwenda kumenya na to ni muru fiu ni muha yani ti muru wa ngoro ni tafu wira-ini andu makanga maiguaga hau ndarugamio hindi nikindirenda gwikwo hari maithori ri tondu ndiramwitigira fiu na ni hindi ndi cancel maithori ndo ndakoretwo ndandikwo ritera mbere radio-ini ndaramenya ona ndanjui kadengire thimu-ini yakwa ri ihurira kadenge boy twire bodyguard yakwa etagwo Jose Air Force One aria thaici marangiraga VIP but when I'm going somewhere mututhia nao ona no maumagaritie mami Jose ucio tondu hindu nini arutagira wira muno ri na njui haria emuingiru na borithi na atia tondu ari mujeciri ngimwendia kira kimura ni ranyitwo akiniambia hi boss ni nini ngimura tukahure thimu ndanyitwo na muthigari ura munene na ndanyitwo ni number plate na ndamwandikirwo muthigari akiheaga kirira akihura na kene mwari murata no wari in charge of operations borithi ya Nairobi yo akimara pastor ni anyitwo hindi ndari pastor ni anyitwo na ngucira roretio no kwa kahingiro kimuria anyitwo no ni ngania kumbe no ni arata akihurira thimu akimura uramenya nyitete mwanaka wako akimuria ucio ni big pastor muhunjie munene guku Nairobi no ucio na akora na mahitia mu instructions na ni akorerete eni muthigari na rihoti wa kukuhe instructions na warnings patina kunyite within their jurisdiction kimu instruct him warning let him go and he'll correct that ucio ni mundu wagitio giake bururi-ini uyu akitariria horo wakwa muno munene uyu yaigire thimu thia kinjira wewe ni pastor ngimurai na unalia kama mtoto unalia kama mtoto kama ni mshirika wako nimeshika sasa kwa napiga moyo kule kwa kuo unalia kwa nini na ndio noga nyitete matano shabiria ginya senate egesagi ara gesagi mano ri muthigari ndoi
Nda adorogo akina na nyire matano. Na mo. Gimona no akacheka kama no kuhe munene tuli nyama. Tuli nyama. Kechiro muthiri aciakwa. Muthiri aciakwa. Oitoyo. Aciakwa. Ugo le tako. Pasa na kuya muinge muno we. Okay, jeni pasa na twari maundu marameho. Gimona nie ne uranyonirio kinya na ndo matatu. Guthira ndathira. Ndamerio ni keng'ang'i. Twageire ndugu na muthigari ihinda inene muno. Hindi mwe ndengerete muno gwikundu ndathia guthikana. Ngikoroka kimende na thibidi ngiru. Ndagite na 50 60. Ogakeria. Arena na kale ona tuthia nao. Twarona garita ithatu. Tengerete muno tukiruga mini speed. Muthigari tokori hawa muna kalfiguire. Ingieni ndani. Kama mnataka hiyo speed tafuteni ndege. Sitawakamata mkiwa hewani. Sitawakamata. Kama ni hii barabara ndakamata. Gari igere ithatu omwe gari othe torete station. Ngihurira muthigari ura wajikitie matano. Kimura munene. Ne ndatonya uruini. Ndio Abibidi. Hane nguhoete ndigatoro magiri-ini no modiri. Kijonya weku. Ndina ibeca kijana ndathire Mombasa no reke hure kuu. Twithite kahoro gutukinya station ri tokori munene nja. Usipiti. Akingeithia akiye bishop kwaje. Muri hoega agitigera nikyo ngigukiro twire bakihurira nene na kuu. Ndo tubutithia wira. Ngemera hene kumaka. Tondu mundu ucio ugire tugerageriera-ini. Iyo tukwenda tuige ngari guku nigetha ndiciethere mathagu. Cirio haha. Akiye hethi bara no gera hau amwira fore umwire sorry. Kimura ni sawa. Nuona maundu maria ati ni ndahotire ku notice wega mokoragwa ndo-ini moikaina tari oru muno na mawega mangi mekagwo ri ni magwatanagio. No nyende kuga atiriri ona muciri ni muru muno wa traffic. Akoragwo ku atorake aburo ndiri weru haraka mwira njikirie matano. Na yagwa matano ni cia traffic. Gai. Manegere matano. No ni andu ega. Niega. Yes. You know, sometimes we have thinking. Wathi kuna thibidi ya gukuraga. And also ona gwicira mundu ucio ni muru ri kiu ni kiandikirwo na gathi training we hando nake rwai ngumuthai rora na hitu ito ti jaji we agona motindikana ucio ti jaji akikone ukuhingira rugakeriria jaji akio ni muthungu ngianyititwo ni speed agwakana mwana igoti-ini akauga ati akerwo ni igoti niki giatumite wiki ugu akiuga hene maundu maria twari namo na gwathiaga no no watengerete akiuria mwari na wakiuga mwana njeke mrare kana kau kana ikinyirio ndogo kau jajeka gucia kore he mulikuwa na baba yako mwathi yako ngakuna he ngari ni atengerete judge yes my father was just speeding akiuria okay do you think that was right? No, wasn't good Uwe baba nyugirire kuohwa. Yeah, he should be disciplined. He should stop it. She's scared, mom. Na kaka na muthigari akiria muthiri ucio no igwe muru gwarauga kibenda igwe no na kere no ndamuriria ndekere ndo ndo agugitengera oguo akoma did your father say sorry? Ko yes he did. Did you forgive him? Yes I forgave him. Okay, what do you want me to do also? Just forgive him. Jaje kamera sio amoro watu wone mwana tini uma muthuri na mwarugo muthie watu wone mwarugo no na abega oho kakauga ko hono ngacoka kigwa korio uguo kakiuga ne kahereire ithe no you see kuri andu angi taito cia itimagiragia gwika wega ona ikarire gitikigwa gutua cira he mundu mwe twathire nake igoti-ini hindi mwe uini-ini ndi director wa Music Corporate Society of Kenya agicira na mundu ucio ne thite cira muingi muno gucio muthu twari ndugo gweka kurinwo tondu jaji ucio ri andikana twataka gitari ucio ekari na ritwa riega we na nio ikaine muno Nairobi arorire mundu ucio tondu yari cira wa mada wakiri wa defense ni defendire kisio proper nginya gukioneka tiwe watikiri wake wa family no yoraganitwo ni arauga element icio cia killing cio no ni haraga kindu one material ire hothekire kuraga evidence ya time kwalike maundu mau matironeka no mawira maya nginya madutetwo ni aira othe maronania niwe kana imagine jaji amuroririo akamura no do wa facts iria ciario igoti negukurekia cira wothe thia na facts not truth facts iria ciarutwo na uira negukurekeria uinuke no thini wa truth iria yauma ndo-ini othe maritie ri I can so see and you yourself know and God know and devil know that you killed
no to ndana igoti ni ndu ngika ngugerora ini ya yagererwo ni ndakurekia no ndakwira u ndukaneke oguo ringi tondu ndukangora tini ugakora na rekiri oguo come on no you need a good lead tondu defense quality have won everything no truth ni ona ni atire na evidence yo yaketio now riria tugukorwo ndagota horo wa andu eri atatu and I want to talk more mami ndoro kathire ni andaithitie kunjira kiugo ati riria na titana muno thita gwake mucii ngamwira nie irio iria wahere miji na waru na nduri ni ndakena muno aici no nyonageta ici Nairobi akijehi no twiro miji no wejero waru no nginya kuwe kama ni ndaria anjirira atiriri toto we mwana ndunyitagia ngotho toto we mwana ndunyitagia ngotho ngende kuri mami uguo ni kuga atia mwana maundu maria mathuri riu akinjira mwana nyamu ici njohete guku ta ici ni cio cietagwo ngotho ucio gikundu ni ta irio na cina kigoci kana Muhuru Kenyatta guoko ina maundu ma ngothi nyamu yo ri ndikiragwo ya kunyita toto we mwana ndunyitagia ngotho tarora haha na maitho maku riu ndio kana kamera Trisini irona mwana nyamu ino ndinginyitio guo ndina mwana diginyitio tena mwana I want to share this wisdom I got it from my mommy doginyitio wena mwana tondu waino kari kana gegutonyia kiara haha gagitonyia gagutwire kana gagithaka nawe kamitwe nyamu ino mundu wi mwana ndanyitagia tondu mwana no ari mitua riu ona warekereria ni kunania uyu ni tutui mwana ndurege kunyitia ngotho ugitaurwo ni kuga atiriri nduriku ni uri ciana gwaku no rari akwene nginya gacokerithia thani ringi na nduri kindu ngikuira ciana ndathikwa mami ndarugiro nanje ngwetwo arunga garega ndanyitia ngotho njikete na ndina toto macharia no nginya nguwe ni ngenaga muno nendo kanitha witu tuli ukathoreki kicuguruma kia 80 andu agutu ni marutaga matega no kiora mitha citu kuhunjia na mitha itu ni kari na priesthood tutire itheru ni tu hinya wa matega macio marutagwo motu igwa waru matumbiruma nari toto uyu wi mwana ri ndukaga buti kindu ndukaga nguku ndukaga tumatunda na kuo kuriaga no wire mutumia ucio aihura ati na kamucere kauta ngairo kanini na kenyoka ni nguinukiria mwana mami no wabundithirio guo you see na no wanyonirio guo na wathuria yangi othe twana tungana nao ni mandaritie mundu hakwa tondu miario iria yaragio ni weninaga mundu muthenya umwe ri airetu me handu America ri makioya ngari magitua kuma tondu mathi pate ya muiretu ngena mayura ngari ri nyina akimoria atiriri ni mwakuwa Bible makimurehi akioya Bible akimanegera igai Bible no ngari ni mundu ne akinyagira mundu akahoya ri magakiugo kiu makimura mami ngari ni tuyuire twathi dashi ni tuyuire we under that word of God eguikara haria na kure twa we don't need God we are okay tutrendi ngai kwa twa gutire ngai tutigitwara ngai makimera tiga igutiga Bible murutu mwakiuga akko ne gukuo ngari ni no ri no tumenire space boot that God can be in the boot hoko beresha to bisi makihiga they didn't go far away about 10 miles ngari yo yari hore igathira na magakua no boot hara Bible ri hatia hutitio hau maigire ngai hau magire ngai yo chaikare boot ngai ni amenyereire boot yo nini njiraga andu muno tigaga kwihura ati niwe wakiruba wacemani na mundu ukwendete akwire andire ni hana atia ingai rogoco mauyu ikahika gwaku ni koge nwahirwo ni ngai mwana mugi atathia nginya mabũrũri ma nanja ngai akũrathime na we heke ngui na ni gutikora district sio mwana ndi mwana urite barire hurite mwana ucio ma sio mwana urite kari atafunda ya baramu inye ni ciana mwananirie ni woya murigo wa ngai wothe eigirira murugo no ari nywa bangi ari nywa tu wakiheria ngai hau tene wakirumba tondu ni ngai ni wewe muthaka na we mweru ni ngai you see ukicemana na atumia yangi makure wakirumba muthakarite ma ngai iko kai kigali Rwanda mundu arathia hayo coka hano ni ngai na yo kamera na tiga Rwanda ni ngai wendo ni teginya Mesopotamia ndirathie UK by the way na nedra haka collagen na collagen na kafagara ni kaf ako ni kodoreka kafagara ini na odi okay odi na LNT wego shari
wethe goca no thaka waku ukimea airport ucoke na guku ri wina ithemi ihana tari guku maikore yaga ta muraraga na nyenje ne ngai okisitwo ni ciura ndio tukiragwa te mundu yakinyira monda you kiss mene frogs no kora no uma frogs you see yes you should always say ne ngai utoria pire no imenyerere amen you are protecting the pillar yes tumenyerere pillar ngai Paulo akaguatirire ni muri na arutani aingi muno akumutwara mukinye kuri Kristo no fathers are not there right. That is First Corinthians chapter 4 verse number 15 yes and they highlight that at no mukuna counselors aingi muno but the fathers because fathers will charge you will not charge you reke ngoire ungikora kwanyu Roger Dageni jaji charge kindu gukurihia gugutara he can't judge me he cannot ni nyonaga andu makiurai ona ungikora gwaku ri kwa muthuri waku uthiri tiga guthi kwa iretu asa yo kwa mutumia na muthuri ucio ne kwa evangelist wa kujiri wathi kwa gujini gutara ne mutungatiri na bado na hata utungatiri na mutumia wikinyite ne ukura ndugeke ou na ni unguriire itonyo riri ni nguonete ni wega umenye ni ndona wanjira ni riega muno yarathi muno mutumia mutugi ucio ewa goji wathi gwake ukura atiriri muthoni tutigithukia mucina gitumi kiu ikara uko thiko nyamara kara mathire ugithi kuri atiresire ukorane na date ni aratungana na sudi tukocio cio na kagombe muno mani Mzayo kana kenyita kana koiburi egera kenyita temenya takimenya mrena gwaka gucirwo between we na muthuri waku na ciarire ona niwe ukanyitwa mehia maingi tukumarira worira gwaku gutari kwega watorwo irabu na nake na iretu you messed everything tajera ogolva ise we ne defendant now mundu ni agagirirwo kurora hu athire kwa wakenyita athire kwa wakenyita ha ne hofa uro atiriri twaga maithe because fathers don't judge will not judge ona ramo magakanitha gwako ndimega go to another father thio kundu kwina father no nduhota kuthi kwa your brother asha you mess up kwa bamuro ire competition na seniority na muru wanyu kwa na kiruba wito when you go to a father live with a father ekethi kwa wale ire wathi kwa rikare rathime muno ongethi kwa murika waku mukirie na ririka no thaka kana hips ire ba ya njia ugithi kwa jaki gwika atia athutha kwanza rongithie ndarenda gutuigua endo no nawe hau no wakirutira muru no warutira muru no wanjirite ni kirasi niyo joy dio kirasi ngeterera ngaraga Tracy twathi na tukinywa cai ngamura muhundoragire ngacako kwina pregnantiasis condition itoko pregnantiasis ato tiramenya nena kunena ku otherwise that is it yes now muthuri mukeria nake muthuri akuraga tiga ona no uthi kwanyu baba nywa gwite muthoni toka hanini he undu ndirona utarathi wega ona we ni kwamba make baba gwite no ni gukwira atiriri no ona tuguru tutu twakurainia ku hindi tugathimirwo nginyira tumoko tu twaku twina ndwara hakira ngire ku hindu kanyita mwicakwe withwe to ciara itingikinya he karibu kaine no ajeni no ithaka wa jeni kamuini umwe wa tene muno kana kaine to no sari mwanjigwa ithaka keina ati tuguru toto twaku sarafina ku hindu gethwaga na muinduri ni rwimbo rwa biu hini na tumkuru twega nona athuri meraga mundu athuri mekura muthoni uri wina hinya hikai kana ciare mundu ndakekaga ta muti amenye nera akura mutu kekaga ogaba mukamenya mutu no kugoragwa ogabite guri kugoragwa muti hatire ate hindu kaga bate kwe ne kugwa katori muthenya mwe tu uguo nenie ngakororo guku ngai andeithie nyone ogikura andeithie twehoreretie uguo miaka ta thate nguone tondu kuhindu karuka ma uguo kigeria gukira maguru magambeta ngari ya sonde gicokia emutu na ciana na tondu mundu wa gwithondeka ri uthio ni ugakorwo rio yang ni oe maundu no hiatake no guthike gari uthio no ukagucagia ugathakara no mahinde gutire ripia gutire thibitari cenjagia mahinde andu mabana kiiri tu githaka gikaire thi kiuritie makai maguturwo yakinya ni gukira ukaigua kwe mahinde kakakaka cigokora ukarigo ngai iyo iria kireti andu makona ndari njenji anyitira ndugane tenyitira ndugame ukarigo ni uranyitira wikwe twakorwo twina kiburu tu hau niho wĩragĩrwo nĩ mũthuri atĩrĩrĩ
muthoni ndo wa hindi yo ri erakana ri wina hinyai nikagiragira mundu ndawa ni utumaga ndawa nukare mu gukinyira riko kameko gurirwo ne Adrian ri nukaheo kibiriti kana ka Adrian ri gagakurehera nona chaini ici tukira kanitha-ini na unduire-ini na maundu maitu tuhure chaini ino ya Ngai ndirakurire ni nginya hakorwo mutumia na yena uterus nigetha eikio mbegu iria yumaga mundurume-ini uterus ile tuike nyungu irere mundu ungiugoka mweru kana muiru kana muraihu tondu ni athondekirwo from the factory that God created. So when we dismiss women, where are we? When we kill men, where are we? Where is the society without men and women? These pillars. Ona mathondekaga inyamu Joy Shaifa ngoma korogera ciana citu ri nkurugu mukenda uciari uthire twike atia who will live in this world? Ngui ciikuo tiaragia mburi tiaragia ciekuo tiaragia tawecire nyamu-ini iria Ngai ombire ciothe nyamu imwe itagwo mundu niyo yaheirwo shelter Ngai na kiheo kanua yaragie toga kuria hakiri so kiheo ciga iraruta wira muingi muno ungirora haha ogwo ungirora kanua gakwa ogwo ri ta imagine haha hena kiromo ekeni he magego he rurimi he tai he kirimi he mumero haria ingirire ya maniuro ciothe itunganire na haha tawicire ujenzi ucio ukinyita mundu urengerwo rimiri ukinyita mundu uthece ureka ogwo niki ndirarakarire muno Sunday kanitha-ini nundu wa kuona muthigari wa KDF agitheca mutumia na ikuru a very beautiful radio show to Anita. I watched the whole thing. I asked myself, a trained soldier, mundu wa disciplined forces, how can you judge to kill a woman? Why should you? Arumena mujigwe no dodero ne tumie ndimureraga ndiramurerera thikereria iha arume maundu ni magarukie atumia ni matunguhire ni macekehire ni maciarire ni mongithirie ni mathomithirie wirugwe hau wi mucie mwinake no menyo ino ni thirikari ya andu eri mutumia nawe handu hena thirikari ya nusu mukate ni gaya na responsibility ataya mekago mutumia niwe usafaga maundu maku agaciara na ageka atia wiro ria rutete ni muingi muno we nawe ni provider that means ugehererio ciana ici na mutumia ri you have money to live ungiona mutumia agerire gukua uka unyone ninguguteithia wa mbere ngwire number 1 maundu magarurukire ni arume makuraga ti atumia moraga ni athuri ndakore gutiri mutumia ungiura thaici aca aciana ciake igiri ithatu hau ngagithie tondu na tungiuga thie ri tarungira seneta ume muciiri Ngai agikavanga nguo ciake na machaini na maguta na podi na thiko ici cio ni thiko ithatu icio aigira document ni ciake thiko ingi icio cia topaz ni ngira cia ciana kwa cio na mukuru cio ni wiki ithatu kwaya itena ndu ni rori ithano mutumia ucio kuna mieri itatu kuga ikarekia kura no ni tha ici ngituikane kura ri ona nduracoka muci wekwa kiri sawa ni ndina thimu na ndina caja icio tu na migathe yaku na nguo jaku njega hindi ya mundu ateo ni amba kurute migathe riu hindi o ndingikorwo ni moni ngakorwo ngimoni mundu akorwo kimoni ndungikira no macicio ndakua na ndungigua bara ni ndira rometere why don't you be going out uthi ko ithatu inya woraga niki kana uthi kwa mukuru kana handu hangi marakara maria mathiririkira ukemwaria nake hamwe why should this go on but atumia matiuraga aya ona tocio ani tocio ndiroga rugano rwake ngigwa ni uraheaga kandano bia cia kunywa ni tawe urari everything na roragwo mundu we borithi aranyita borithi kanyita mundu ikamureketwo no wa jesi you see all this na kemutumia ndaretikira kwehera ona akorwo ndirauga atumia matikeherage micii makanyitirira muci tondu there is one thing I know muthuri mwanjirire atiriri Seneta ni ari kambuni ya guthondeka maguta ni ndara kwira horo wayo niwe mwene kambuni itagwo Beauty Secret na to document thibitari ri Beauty Secret na ni kambuni ye mucio na everything ona maguta ma mathondeka toria mucio miaka kenda mithiru matire mendio mari oku ro roko wakuaga na ni kambuni nene weka mawe Seneta wa Topaz na rera andu mathiaga mathomithio tereba Topaz ni thukuru nene it's a good school all over we teach education no ya fara go to Topaz wiro utaona huyo mama ucio ri imukuru ucio ri athondeka kambuni yo yagira na ya cikari na twikura tura supply maguta maingi biu agigia ni ningi ni ajia na guthi na mithire migaruruku na githira mithire tari miega tondu turi hau rio uguo tukinyikaga uria tuikaraga ri angikora ni pregnantiasis daitari akiuga ndwabatara kuruta wira muritu no nda pregnant and we know ratio ya maguta no we na kemu yayo tondu ni guikara hau na ni kambuni turaheheriria
na twacho kwandika na kemaigana ona iritu ni tothondeka kambuni ona turenda ngari ya gwikira deko imanage arauma haha nginya Embu nginya Maguna nginya Keno kugutwara maguta ore mwere nie ngikora ni athii na njira itari njega reke Isiolo ifike Nairobi in 6 months Modogase riu hau ri hatwikire Modogase mukuru ri maguta makirugama. Yes, I was telling you maundu-ini maria manyitithanagio ri ni makoraga maundu-ini mau andu mitenga mugurire kimacini kiho na mena teknisia kiothe oe maundu mau gutura maguta ngithi gwakirwo kimacini kiu na ni kinene kirakirwo kariumba ngitikia muthenya umwe ni macini rita 30 minutes iratherũkia maguta tucuba ngiri imwe ukore pakete na kukuru na whatever. Ndagithina ni ngotore ciakwa ngirora nyamu yo ngiturwo ngirigwo ni nyamu ndirakira mutumia teno muthuri ra kinjira atiriri akinjira reke ngwira mwanake nikio ndiro horo wa thuri ni mwega kinjira mwanake reke ngwire ungikaiywo ni mutumia umenya mutumia ku ni akuiyaga ugakena muno no kaigaga indo handu mutumia muthe ndariaga wao ni ukatigaga bia hando mutumia ngionera tondu gutiri mutumia uiyaga akegune aiyagira ciana. One agiona tawi munyui muno egukuiya agiona tawi mubani muno kwenda kubana atumia mukiragia ciana ciakwa igaria ku muthuri sakijira thi wake nginya helipad handu nginya helicopter wewe rira nginya magatu akura muthenya umwe makora na indo cinge bio nduri hindu gatori borithi kanaku. I came to know from a man ngithira mbere ko university mutumia I did much now in the same thing ngikora rathimori ni hagire kwirwo mundu mune Ngai tohoire ona ithu kanithaini twagire kuga ni Ngai wako watukinyirie hau. Don't take your glory, don't take your glory. I told you last time, whenever you take the glory that God gives you, you become his enemy. And God becomes your enemy. Ugikaja gucindanira na Ngai kire agwikire ngakoro ndetho ya Ngai ugatuka tho ya Ngai ona ugigetwa maritwa na wega gwita mundu his excellency ni ritwa riega your lordship, your grace, mayor, my lord bishop, lord archbishop. Let's go to have all those titles. But they don't overcome God. They don't overthrow God. Now, you're not competing with God. You're not competing. Do not oini wa kuna na kuhuja ritore kaiga muno. Should not your pride take you away from God. You'll die. You'll die. Keep yourself cool. Huji na madharau. Nieketa toina you close down that church. Bakuna kudharau watu. Bogina nyimbo inya ithano kirumaga andu. Ni na njete takatutura muno. A very great singer. A very humble man of God. Very humble man. And let me tell you, he's in the States. Donire thigari ciukite gwakwa kuona mami thigari twana ruta wira nao they came ni ndamakire kuona ngari ya borithi nja na magioka makirira muno ati tukite kuona mathi tumuigua go kiuga ndorokathi then they cried ginya ngimaka you know, this is what I'm teaching. Try to be better, try to be God. Humility. Muthuri omwe kapu imwe he muthuri na mutumia na kwe mwanake urutaga wira muthuri ahuruka hau wi mathaa inyanya era mwanake oria athi hau rora waini yake akora waini ndiriho mwanake wa wira ntawe nyuaga aikemweta we boy where is my wine nunyu tawaini yakwa mwanake riko kitchen rather koguo ni makoro me chef ali yugo daririe na igwe nende to shawaini already ni anyita ne bara daririe akimuria niki kitatumage kwaria 2 minutes agitoma muka kimuria mwanake ucio meja mwanake morio ndirakuria ukangirira niki kimurahe mundu eriko ri ndaiguaga gutire internet kuraruruma mundu ku ndaiguaga mutumire kamna maheni ndaiguaga ati areke nyingire kingira kuo akimura madam thie ndakwaririo njira kana ukuigua wiri ko ndakwita ndugwitika madam oigira ka ndoire kimuria madam ta njira terere no komaga na mundu wa delivery arehe indo guku aya online ore wa nduthi arehe indo ri no ikiraga na rumu ya dadi na magakoma mahingite na mundu wa delivery madam ni akwaria acha ndanaigua ndari kindu araigua gutire network akoria maita mana ndiraigua aumire ugirete he ndetekia riko mundu araigua riko rei zebu nitiro ndaigua ndu gutire network muthuri ne kuga mutikarehe na ngoma haha ndaigua ngora mwika na mundu wa nduthi na we ne gwitire ndorete kana ndu wa waini yako akiro muthe ni riko rina thina taingira kitchen ona wakore we muthe we ndukinyita we mutikafu munene akiuga reke nyingire nini jewe nywe kuo akiingira aingira kanda we kimuria tiriri daddy daddy agitika
Dada ukoria terere. No ahirire anti who? Ndio tu awira. No kama kana house girl. No ahirire anti who? No kama na Francisca. Madam ni ari amenya ona kana kauka maid ne gaku. Ora dararia. Githe kinya henda wando meteka kurira kana kauguo ti wewe na ne gaku dararia final so kila kiuma kiuga mira na thimo ya fundi hello fundi weha oka chokere riko rire he woro ndendo tigethi mundu raigwe ku oka na iko cia kuciothe ndero togore riko oka kuri nyina bio kana igoro tiriega igoro tiriega athuri ni makwiraga maundu maria mageragira nigetha maroge nguri na tumia ni makwiraga ni twakinyanitie na gwathire ungikeria these pillars 0 minutes yes gokohe ndeto cia thuri ni cika maundu mega na gutarwo ni andu acia kuru twaikara ona ithue ohoyagire ngai jikaikare I'll make many heroes I'll teach many to be strong and to have the good pillars boy mwere more life muthuri athie thibitari akoma muno narora murimu muritu ukirehe gikuo na ni arona ndagitari ni uriku no acoka muka ni muthaka muno ni arora muka akometa wodi uguo kae karigwa no gue nie no gue uyo digiri John Njagi digiri John Njagi ana muigai wa njoroge kana muigai wa njoroge kana matini waru mati arora gue karigwa kana mani sai ndigetigira eribo athondekire kiundu andu othe moka kumurora amoria niki ero niki augaga ni HIV ndanyitirwo ni HIV mukingo onda tara rau gatiri mukirite ginya stage 4 ginya mukingo ina stage tari cancer ni mukiru stage 4 mama mukake makai nake muthuri mauri ake makai akimwira riu baba atia mukingo no gukua na mundu ngikihutio na nyoko ari ona kene ukinumira tona nyoko no gugikua thio kira andu mundu wenyerere nyoko turario ni jini turathi bathi mwenao athuria ciothe aratacia kwa moka ha imere ni munugo eraga andu othe o mundu akakamura enderete kiri mukingo wekuo muthuri handindika gutire mundu akuhiririe gwake uti mundu aririe muka ona muthuri ri aikara ki ngai ahona na rauma muria tiriri baba yo mogotara kwa baba kwa rio ni jete mukingo kemara kai wari mukingo katari itharaita mukingo cio ndagwetaga ni weapon that was a weapon ndagitagira nyokwa ndagitagira nyokwa na indo ciakwa hatire mukingo handu mwanake ino thei karaga uguo menyaga uri ogutega mere na meno higa hatire mukingo ari ona nyokwa no ndagiteriro na nyokwa na angere muthiuru akamoria morio baba ikono yagikuiro na murimu ucio ngirongi gakuragire ukungikathi atia nyokwa ngiikaro safe yakengitana atakonya nekenda uthiria mukingo ugitie kaitharaita ria ugitiri now when you run away from these elders let's go home to muci ngomutigana kuga atiriri athuri no maguteithie kurira bara amami no maguteithie those elders generally I'm talking of elders tugiheria pira ici tunyarare akorwa itu tunyarare women tunyarare men will not end up well ne tukarikia uru rikana rugendo ruru rabagire ne kuga atiriri mundu ajia guthenio ni mwiri finally tiri ugacoka tiri riu ha no nginya tugitire na murugamo witu tunyitirire ithu ahunjia you cannot be talking on the phone kwa de kora moithete bishop JJ you bishop you many much names I love you for that and appreciate but also give me support I come to church support my ministry support me just say good and say even thank you pray for our archbishop pray and support me and remember me every time in your prayers negetha ugiora ngai akuhe na hete I'll share with your sons and your daughters and will make them a big great team and a great army. May God bless you so much. Thank you. Much love, Zebu. See you next week. Bye. Much love.